Ikundi 15 cia aikari matũũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wao kũgunĩka na indo itiganĩte. Indo ici iria nĩ hamwe na hema, itĩ na matangi ma maĩ mamũkĩrĩte kũhĩtũkĩra gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha ũnyitanĩri na MCA wa wadi ĩno Paul Ngeshe. Nĩ mũngĩcokanĩrĩire ta itũra na mũgũre hema ĩrĩkũ? No tũkauga atĩrĩrĩ, ke tũmũnyitĩrĩre ta thirikari na inyuĩ mwĩke kaũndũ ka nĩ tiguo itangi rĩrĩ mũndũ no ehũrithanie na agũre, no tũkauga ta thirikari atĩrĩrĩ, reke tũkũgũrĩre itangi rĩu nĩgetha mbeca icio ũngĩagũra itangi rĩ na wĩke kaũndũ kangĩ, nĩ tiguo. Itangi ta rĩrĩ nĩ rĩa 8,000 tũranengera mũndũ. Ta nĩ atue rĩu ndekũgũra itangi, ekũgũra mbũri, agũre ngũkũ, mũndũ ũyũ nĩ arĩcoka erũgamĩrĩre. Na ĩno nĩyo rĩu niĩ ndĩrauga, ingiuga nĩyo empowerment kũrĩ andũ aitũ. Atĩ nĩ wamũruta thĩna-inĩ wa ũndũ ũrĩa ũngĩrarĩ ho. Ta rĩu hema ici mũndũ nĩ etagio 2,000 cikĩgũrwo thĩinĩ wa itũra, nĩ wamwehereria thĩna ũcio. Atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie aikari gũthiĩ na mbere na kwĩyũmba na ikundi nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka na tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Hii mumeona ni kionjo, bado twĩna mĩaka ĩrĩ. Mũreciria handũ ya mũico, bado tunasonga, bado tuko na miaka 2, na mĩaka ĩyo ĩrĩ no nginya tũrĩkie mũbango ũrĩa twenda kũigũrĩra kĩbebe. Ũguo mũndũ ndakae gũka gũkũ ũguo nĩ ndĩmũtũme niĩ mũndũ ũrandũmĩte wĩra wa siasa no nĩtũranyitana. Mwena-inĩ wao makĩamũkĩra ũteithio ũyũ, aikari maugĩte rĩu nĩ mekũhota gwĩkũria kuona kũrĩ na ngarama maũrĩtwo. Matangi maya gũkũ nĩ magũtũteithia tondũ wa maĩ gũkũ, tondũ njũĩ gũkũ ci kũraihu, nĩ ta mũtungati nĩ njũĩ ci kũraihu, no nĩ gũcokia ngatho nĩ matangi maya, ona indo ingĩ tũhetwo nyingĩ na itĩ na hema nĩ tondũ wa matũra maitũ. Twaheo nĩ tondũ wa mbura nĩ njuru na tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma gũkorwo tũtarĩ na maĩ, no nĩ ndona nĩ atwĩciria wega tondũ maĩ maya marĩgĩaga makagĩa makaihũra na tũkahota kũhe ng'ombe citũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.